Uyu ni thibitari munene wa Naivasha, kaunti-ini ya Nakuru, na ica ikuhi ni ukugia na uthio mweru thutha wa Wandi njeru ya guthaitira aria magĩa na mutino hindi ya mahenya ma ngari kwambĩrĩria gwakwo. Waki wa Wandi ĩno ũgũka na mwĩhoko munene kuri aria manyitaga itemi mahenya-ini maya, kuona ingĩo nĩ matigagwo na nguraro njũru iria mabataraga kurigitwo na njĩra ya naihenya. No nĩ tũkoretwo tukiona andũ magĩũka ũmwe kwa wĩingĩ kamũidainĩ kau ka safari rally. Koguo mweri-inĩ ya June na May nĩ tuonaga andũ nĩ maingĩha kwa wĩingĩ hĩndĩ ĩyo na mokaga nĩ ũndũ wa accident rĩmwe, imwe nĩ kũhũra na assault na imwe nĩ maũndũ mangĩ makonainie na infectious disease ta mĩrimũ ya nda ũguo. Ciringi mirioni 331 nĩ cikuhuthika Waki-inĩ ũyũ no tanyĩtwo kũrĩkĩrĩra gwĩkinyĩria mweri wa 6 mwaka ũyũ. Tarina ya kiro ni kenjen na ni OPD ni kumaanisha irashughulikira andu aria moka magathondekwo na makainuka, na hindi ino ni turakena ati ikituika kuhingurwo ni tukuona andu magithondekwo thibitari nene na ni tukuona yani andu ni marahota guthondekwo kwa haraka ni undu wa facility uri gukorwo igana hindi iyo. Ni twetereire muno riria kahingurwo nigetha tukona wega ucio. Akiaria na andĩki a mohoro hindi ya Mihang'o ya kwamũkĩra macini iria ikuhuthika thibitari-inĩ ũyũ, mũrũgamĩrĩri munene wa thibitari wa Naivasha ndagĩtarĩ Angelini Thondeka augĩte thibitari ũyũ ndũkũguna tu aria manyitaga itemi mahenya-ini maya, indi nginyagia mũingĩ wa Naivasha. Tie gwĩkĩra equipment imwe na nĩ tũtigĩtie ũhoro wa gũconnect tondũ tũhũthagĩra macini kuona arwaru othe. Hau niho tũtigĩtie tũmaũndũ tũnini nigetha tũhote kwanjĩrĩria kũmĩhũthĩra. Ona kuri ũguo arũgamĩrĩria mahenya maya maugĩte rita rĩrĩ nĩ maratanya namba ya aria maguraraga nĩ gũcoka thĩ kuona nĩ marĩire mĩtaratara ya kũigana. Ngiribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ ngari wa Kamau.